Itũra-inĩ rĩa Kilimani guku muciĩ wa Nairobi turacemania na Murugi Mwenda, mutumia wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ, arĩ mĩhang'o-inĩ ya kuharĩria irio cia mathaa ma mĩaraho. Murugi agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya nyũmba, ndũngĩhiũka kũmenya arĩ na mĩeri mĩnini tu kuma athĩnjwo nyondo thutha wake kuonekana arĩ na mũrimũ wa cancer ĩrĩa ĩrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Tukiunanĩra njũng'wa nake agatũtarĩria ũrĩa yũkirie riboti ya ndagĩtarĩ atĩ arĩ na mũrimũ wa cancer. I didn't panic. Tondũ nĩ njikaranĩtie na arwaru mũno ma cancer. Ngona angĩ makĩheo magĩtreatwo na wanapona vizuri na wengine wanaaga. Lakini mimi sikuwa na hiyo wasiwasi. Ota arwaru arĩa angĩ a mũrimũ ũyũ nĩambĩrĩirie thabarĩ nditũ ya mĩtangĩko mĩingĩ ya kũrigitwo mũrimũ ũyũ. Rĩu twanjĩrĩria chemotherapy. The first chemotherapy nywele ilikatika yote. Alafu chemotherapy inaleteanga mwili joto ingine hapo. Mũgarũ na arwaru arĩa angĩ arĩa mahiũkaga kwambĩka thabarĩ cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa India kũrigitwo mũrimũ ũyũ, Murugi atuire itua rĩa kũrigitĩrwo mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. No hihi nĩkĩ gĩakinyanĩirie itua rĩrĩ? Ndathiĩ hau nĩ anjĩrire tu technology yao ũguo mena tu na ndona gũtirĩ na haja ya gũthiĩ India, njikare kũu for a year or so, na ndĩna ciana nini, ndĩna biashara, na mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ. Gacagaca-inĩ ya kwamũkĩra ũrigitani nĩguo riboti ya macini njerũ ya kũrigita mũthemba ũyũ wa cancer mũndũ ategũtinio nyondo yakinyĩire Murugi, na nĩaratũtarĩria haha mwihoko wake nĩ wacokereirie. Tondũ chemotherapy yekwo nĩ ĩtiragia tumor kana ĩga-shrink tumor. Koguo kamaxid gaka-rĩ kamakia ũguo after chemotherapy ndagĩtarĩ magĩka surgery to nginya marenge nyondo. Kũringana na ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ, cancer ya nyondo nĩyo ĩgũmagĩra atumia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũmwe harĩ atumia 8 arĩ ũgwati-inĩ wa kũgomerwo nĩ cancer ĩno. Kũringana na ndagĩtarĩ Marik kuma thibitarĩ-inĩ wa Mpisha, nĩaratũtarĩria ikinya gwa ikinya ũrĩa macini ĩno ĩrutaga wĩra. There is a tiny little seed which is 5 mm long. Or my radiology colleagues can help me. I can do it. I can localize the tiny cancer, and then in surgical theater I have a special probe which allows me to find it correctly, so I don't remove the breast. I can find that 5 mm or 10 mm abnormality in the breast. Ino nĩyo macini ya mbere kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ ũrigiti wa mũthemba ũyũ wa cancer, ũndũ ũrĩa ũcoketie mwĩhoko na njĩra nene kũrĩ arwaru aingĩ arĩa marĩ na cancer ya nyondo, na to kũrĩ atumia tu, ĩndĩ kũrĩ nginyagia athuri, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu andũ 10 tu nĩo marigitĩtwo na macini ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Sometimes need to offer mastectomy because there are a couple of situations when mastectomy is the safest way to deal with breast cancer from surgical point of view. Mweri wa 10 mwaka ũkoragwo arĩ mwaka wa kũhĩgia mũingĩ ciĩgiĩ cancer ya nyondo, na thibitarĩ ya Mpisha nĩrehete kĩheo kĩa macini ya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Ũkoragwo na marigitari 35 arĩa nĩ akũrigita mĩthemba ngũrani ya cancer. Ũhũthĩri wa macini ĩno njerũ ya kũrigita mũrimũ wa cancer ya nyondo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atumia na airĩtu arĩa marĩ na cancer ĩno matinakorwo magĩtinio nyondo ciao. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.